Riria nduma yaingira na ikaria ria ndegwa kuhungura micini yao nirio andu kiumbe methagathaga kwambiriria mihang'o ya gucina cuba cia njohi mugunda-ini umwe kuria mathondekete kiganda kiria gitwikite gitango kuri muingi wa guku. Igwa twina kieha muno ni tondu wa andu mokite makambia gucinira mikebe haha na hindi ria megucina mikebe iyo ni gukoretwo ni tondu ni maratumira indo ta uiro nigetha mahote gucina mikebe iyo ni gukoretwo kwina ndogo njuru muno toxic hari ugima wa mundu. Itu ria ndogo nditu rikomba riera-ini na gukiria ria makomete kuona ati mihang'o ino itabanagio riria aikari mari toro uguo makagena uritu wa gutokonia maratabania waganu uyu. Andu acio maratabania tutimoi na tutiona tha iria mambagiriria wira ithe no kiganda twoka twakora. Ndogo ino nungi uru riu ni agithietie thayo to tu kuri aikari no ndio na gwata mahiu. Aikari a itura riri makiuga mari ugwati-ini wa kobanio ni mirimu kumana na ndogo ino. Ciuria nyingi ikimathiurura iguru rigie nu waheanire rutha ruru. Ndogo ino rathukia nginya ng'ombe nginya na mburi gutire tara ine irakorora ungeugua nyamu ciikorora ciana kirahohia nginya gikahohia miti ni undu wa riera ria nyamu irathondekerwo haha. Gukinyagia riu andu eri ni maikitio ngono thutha wa kuhithukirwo githaka-ini kiria wira uyu urahanikira githaka kiria aikari marauga mahiu mao makoretwo makirorio thutha wa kuiywo. No ndiraigua ni makoretwo me matura maingi kuria mathie makaingatwo kuria mathie makaingatwo uguo riu haha niho mararikiriirie gwakwe guhingura wira uyu. Maugite ni mehariirie kung'ethanira na aria magwicokia thutha wa gukimomora kumana na marakara. Cuma muthemba uyu wa aluminium ni ikoretwo igietho rira mihang'o ino yathi na mbere no indi aikari riu maugite cigana ni cigana na matigwitikira kiganda giki githi na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Rito riakwa ni Julius Kareithi wa Munene.